Ungikarota ukirwa bara na mundu kana andu wone muruite muno na kiroto kiu giuke githira mukirwaga ni kuga wega wehe bara ugukorwo wina cio ndito muno na bara icio ungiaga kuhoya Ngai ni igukorwo igigukinyia handu hatari hega tondu bara icio ni kuga wega angikorwo ikumira no horo wa giikaro bara yo ni gukurituhira tondu mukugia na mutimia kana mukugia na muthuri no ngiaga kuhoya ni mugutigana na uhoro ucio ni andu aingi muno marotaga no horo ucio no ni undu wa kwaga utauku giikaro giake matuku maingi to shaitani no wakunuha ugakora ni giathira koguo ni wega ungikarota undu o wothe undu ucio ukaukinyira niguo to ni Ngai urakuhe ndumiriri. Yes, we mwega murata wakwa marito makwa njitagwo SYMO K. Karibu sana ndakunyita ugeni na ngwiraga ukeigua wi haria hagiriire na muthenya wa umuthi ndakurehera ndungata ya Ngai ndi nayo no tana kiamba kuma introduce nyambe ngwenderie broti ndi nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na broti ndi nacio cimwe na wa Kithioko not Kithioko but Katutu. Kithioko ni ndirakwenderie last project ne rathira yothe ndutu imwe na wa Katutu na Katutu ni mwena uyu wa barabara ino twitaga the Greater Northern Corridor. Ugithi on your way to Kabati, the Kabati ire ya Matu kana ire ya Kitui na kundu ni kundu kwega muno my friend, kundu kwega muno hendereti turakoretwo twinayo na mutumia wiho murata wakwa ni aranjiraga uria mendagirio migunda na guku Kiimba 30 na makahuthiriria magapuza duara agakinjuragia riu migunda teo Nairobi ngiuma ko ngamwira ndingioneka ona ungitura Nairobi gutingigwika ona Kenya ndigwicira gwi kundu migunda yendagio uguo riu no uthire kundu kunene muno kundu itoe niko uguo ri ona gukorwo na ngikwenderia migunda 140 thaa ici murata wakwa we ikaro hau ukiuga kuni Kiimba-ini agaku gutike okay no reke ngwire tondu mahinda no guthie marathie ona thaa ici bypass igikwate haha gukirwo bypass ni kagia like 10 years ago or 15 years ago mugunda ikemwe na kuo tando maguraga ciringi 250 no tha icireke ngwire ungithie hukuria broti niguo ngimenya ni kuga ati so you have all these opportunity right now whereby ungihota kwigwatira na ari kaika kamwe tu na ku mwena ucio kaika kau na ndakwira mama murata wakwa ndukerira miaka igana ona iguka na tondu no urarira no ina ciana ari ona ungikauga ni unyitage hihi ugikorwo Ngai akuhe mbeca ugure kaika kamwe kana twiri kana tufuroti tatu no guo ukanyitaga ukamwokendia na kundu kuni gukura kurakura na ni kuhikuka kurahikuka uguo ni ndiramuria mwitikire tu na gitio itikirai kuigithia woi mutitikira kuigithia na broti ici taru broti ici ndina cio ni cia 50 by 100 muno cio waka tu ndrakwenderia ciringi 140 broti ya 50 by 100 140 peke yake na ni uheagwo mweke wa kuriha oroka hora ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 no ru wakiriha na installment ciguka ciringi 160 uguo igirira 50 ukorwo na balance yake producer balance ya ciringi 110 niguo 110 ri ndukigania na mieri 6 cio ni mbeca nini muno ngihota kuriha na ngwiraga ona ngikorwo ndoi na 50 taru he mutumia urokire ranjira SYMO ni ndi na 50 no hote gukorwo ndihite na mieri 6 dina muhingiriria aranjire ndina 30 ndiramura uka igirira nawe mieri 6 make sure no ariha na andu ni makoretwo magikogwo na makegwatira broti cio na broti ici undu uria wa bata muno ngwiraga ni ati ni broti cina title cina ready title deed wakigura na mbeca icio ndakugwetera hatiri kindu kingi wongagirirwo ati wongerere mbeca cia title ci hau wagura cash ugekirwo transfer thutha wa mweri umwe mieri iri igakorwo yukite ritwa-ini riaku wakiriha na installment haria ukurikia kurihira title igoka ritwa-ini riaku hura namba eno ya thimu 0715999909 0715999909 na ndakwira atiriri ici ndukerira niguo ndakwira murata wakwa tetekira uguo ndirakwira for more information hura namba iyo kanona ni uhurire na 0724333313 umuthi ndina ndungata ya Ngai apostle Manoa na ni yagenetie muno thutha uyu
tukoretwo tukiarangagio uguo nake na thimu ni rwaria na mundu na thimu ukaiguaga mukiaria na mundu ukaigua mundu ucio na ungai thiini wake na tondu twiragwo tumenyanaga andu na ciiko na ithu tuthiaga na roho mutheru Ngai ni akoragwo tuhete kiheo kiu gia gukurana ati ni nginya kwaria na mundu uguo na akorwo ni muhunjia na areita ndungata ya Ngai miario iria tukwaria miario iria tukwaria ni ngukorwo ngimenya mundu ucio kuringana na uria ndaigua kiaria mundu ucio na gatithio thiini wake na ni apostle manoti ati ni gukathiria ndagukathiria wi haha no ni nyonaga Ngai thiini waku na ngamenya wi ndungata ya Ngai itari matuhu na tukutuku nyingi kio ndakurire ugae guku tugacianaga na andu aya maundu mamwe no kinjira ni uri kiheo gia gutaura iroto muno na kuri aria metikitie tondu ti andu othe metikitie ruhe mundu anjire we ndarotaga no kimenya we we ukimenya kwaga kurota ni kuga atiri ugwati we heno ugwati ni ni nyendete kurota muno kwanza ni ingikorwo ndina kaundu ni ratu ya tuli producer ingikorwo ndina kaundu hi kana thina mbere muturire-ini wakwa ri kana ndina kaundu ndrenda kana ingikorwo ngienda kugura kindu niguo ni hoyaga Ngai muno ngamwira nyonia na ona korwo no njira ya kiroto ni ingienda especially ingienda kugura kindu niguo ru nyende kugura kindu kia mbeca nyingi ni hoyaga Ngai ni kwagiriire tondu aikorwo ni urotaga ni uri ona kaundu gokite amenya au hena kiriga Ngai ni agutuma undu ucio ugutaukire kana ringi kungikorwo kwina kaundu karekika uguo ri anyway kurota ni kwega na ndakenire muno niho ngwendaga gukanjugia atiriri ni riria wokire guku na ngimenya wina kiheo kiu niguo ndakenire amen tondu rani no nguhuragira thimu ngakwira mutungateri ndona niguo ugakinjira ni atia so we karibu sana asante sana na ukiigwe we haria hagiriire niguo ukithie eroreri na kimere uri ukoretwo hana ni wega na ngiriona maundu maigana ona nyonete andu makommentete video-ini iyo ingi turari nayo okay nigetha wa kimageithia gicoke nguri uhoro wigi Iroto andu makoretwo magicomment haha okay thank you asante okay ni wega muno wo uranyona no rathikiriria andu Ngai ndiri o thayo niguo no nyonete hinya wa uhoti wa Ngai undongoretie koguo Ngai akamenyerera akanduga na akanduria wega-ini wake amen kumenyana na Ngai ucio niguo ndu uria wagoro muno tondu ngiikara wi nduma-ini na ndungiikara kundu weru-ini utarona guoko kwa Ngai gugiguteithura koguo ningenete ni gucoka giikaro giki na ni ngoretwo twaraniirie na andu aingi muno makahurira thimu tukahoya maundu maingi muno maritu na Ngai agatuika wa kuhingia maundu mau ni undu wa tha ciake to kuri maundu mokaga mari muihuro na menoritu makiria magatuma ngoro nyingi ciage hinya ona ngoro nyingi ikahana ta ciahotwo ona ngoro nyingi ikahana ta ciagea uritu nginya wa kuhana ta meherera uhoro no ni atiriri ni kuri ihinda ria Ngai na ihinda ria Ngai hindi yo wona ugikinya muico Ngai ni akoragwo agukinyeire makinya nigetha akuhonokie koguo andu aria tuhoete nao muno ni aingi muno kuhitukira giikaro giki gia SYMO na Ngai agatuika wa kuringa ciama na moriro na magegania na kuria ngoragwo ngiuka muthenya wa Tuesday wa Monday guku Nairobi ni hoete muno na andu aingi muno na Ngai ageka magegania kuringana na wendo wake na kuo kuria Nyeri andu no maroka muno ni undu wa uhoro uyu wa Ngai na wa kumumathia na no nginya tumathie Ngai tondu gutire uhoti ungi kana hinya ungi ungikira uhoti ucio nikio guikara hari Ngai ni kuri umithio na ni kuri utorania na ni kuri uhoro wa gutoria koguo ni ndakena ni gucoka giikaro giki na nigetha twarie uhoro wa ngoga ya mwene hinya urio tumaga tuture Ngai ni mwega na ni mwihokeku nikio ahotithia
gucoka gikaro giki hindi ingi. Asanti sana. Karibu sana Apostle. Na riu kiigue wi haria hagiriire. Amen. Riu ri tutanagithie muno ri ni twaragia uhoro wa Iroto. Niguo na ndikwenda twambe tute mwerekera niguo kana twage gutambura andu aria makoretwo makiuria ciuria tondu nie ni njugaga andu aya nio matumaga tuke haha ni uhoro wa ma kuuria ciuria ici ciigi Iroto niguo ndiuka ni guciandika handu kana ni ugucinyita we riu we woerera nigucinyita uthie riu waritie nginya maundu maria uma namo ndikwenda guku interrupt ni oguo he mundu ugwitwo Miri wa Kariuki na ni fan witu muno uya ruga ati ararotire na ciura ciumite ruini cigithie mugunda wao no ni arahoi arakanja kiroto kiu. Amen. He ungiura kuria atiriri mundu angirota agitengerio ni nyoka ihenya. No anyita ndanyita he mundu gwitwo Lydia Francis aruga SYMO ndungata iyo icoke ringi ni ngai mwega kuota na hizi gunyo ona magunyo meho ma green makoragwo mahutini manene zile kubwa bogana ki haya he ungiuruga atiriri we arotire na ciura aikiirio ni mutumia wa kazini yake na ciari na ilikuwa imepikwa lakini tulikemea hiyo roho ciura nduge we ni ugwati ugwati munene gwiciri icio nicio ciuririe ndina cio riu no ukioerere hari ugu riu kwenda kwa gucicokeria that is up to you. Thank you. Ni wega muno ni acio moritie ciuria icio na mwanake oni agituika mwihokeku nigetha undu ucio wa andu acio mahote gukorwo maiganeire na mari no tauku andu Ngai tugithie kwaria uhoro wa gucokia ciuria icio ni hari uhoro uria Ngai akuhete njuke naguo thiini wa gikaro giki na nigetha uhoro ucio utuike wa gukinyira andu Ngai okuria mundu ari tariu mundu wothe ni undu wacio mau uhoro wa kurota ungikarota ukirwa bara na mundu kana andu wone muruite muno na kiroto kiu giuke githiro mukirwaga ni kuga wega wehe bara ugukorwo wina cio ndito muno na bara icio ungiaga kuhoya Ngai ni igukorwo igigukinyia handu hatari hega tondu bara icio ni kuga wega angikorwo ikumira no horo wa giikaro bara yo ni gukurituhira tondu mukugia na mutimia kana mukugiana na muthuri no ngiaga kuhoya ni mugutigana na uhoro ucio ni andu aingi muno marotaga no uhoro ucio no ni undu wa kwaga utauku giikaro giake matuku maingi to shaitani no wakunuha ugakora ni giathira koguo ni wega ungikarota undu o wothe undu ucio ukaukinyira to ni Ngai urakuhe ndumiriri na bara ungikona o bara mukirwa ni kuga wega ungikona ukirwa bara kana ukirwa na andu bara ni kuga wega ginya wira-ini kuria urutaga ungiaga kuhoya Ngai uri ugwati-ini ginya wa kubutwo ni ukubutwo ungikona mukirwa na mundu wa kanado ungiaga gukorwo kihoya Ngai nigetha akuiguire tha akuhature hari bara icio andu Ngai ona bara ici wonaga ginya kundu kanitha-ini ukoi mundu ringi witikitie Ngai wega no ukona ni bara ni nenehire muno ungiaga kuhoya bara yo ni gukunenehera ni kwiha na ni gukurehera thina thiini wa nyumba ya Ngai koguo ni wega warota undu o wothe ka wi munini ni munene uhoere tondu Ngai okaga na gikiro kiu nigetha akurute negakorwo ni ndumiriri ti mundu wa kurehera ni Ngai we mwene nigetha akuhature nawe ungigikoma wage gukita mwene hinya undu ucio ni ugukorerera wina nditi nene andu Ngai ungikarota wone wi handu mucie mukawa-ini kana itura-ini kana muri andu aingi wone no iria muranyua kana iria uranyua iria
ria ng'ombe ria mbũri mũndũ ũcio ũrauga wega ena kĩrathimo. Iria nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Koguo mũndũ wothe angĩkorwo akĩnyua iria o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ nĩ kuga wega wĩna kĩrathimo. No ũngĩhoya kĩrathimo kĩu to nĩ ciĩhithaga na nĩkuo nĩ ũronio nĩgetha ũturie maru nĩgetha ũgĩe njĩra ya kĩrathimo kĩu. Kĩrathimo kĩu nĩ gĩkinyaga to Ngai nĩ atũraga njĩra ona kũrĩa gũtarĩ. Nĩgetha ũndũ ũcio Ngai agũkinyanĩrie. Ona ũngĩrota ũkĩrĩa matunda marĩ cama ta macungwa wone nĩ ũrarĩa kĩndũ kĩna cama rĩngĩ ta thandara rĩngĩ wone nĩ ũrarĩa kĩgwa maembe indo icio cia mũhĩrĩga ũcio wothe ikoragwo ikiuga wĩna kĩrathimo na kĩrathimo kĩu gĩkoragwo kĩ hakuhĩ mũno. Ũngĩoya ikinya rĩa kũhoya no njĩra we tũrĩkaga kĩrathimo kĩu ũkegwatĩra. Ona ũngĩrota wone wĩna ngũkũ ĩtũrĩte tũcui tũingĩ kana ona ũrote na ng'ombe yaku ĩna mahatha nĩ kuga wega kĩrathimo kĩu nĩ gĩgũkuhĩrĩirie mũno. Koguo ũngĩkarota wone maũndũ mau tiga gũkomerera. Ĩtĩkĩra ũhoe Ngai ũndũ ũcio ũhũrĩrwo mũhũri ũkinyanĩre na Ngai nĩ akinyanagĩria. Andũ a Ngai oho ũngĩkarota wone nĩ kũrũga ũrarũga ngerwa ũkona ngerwa nĩ ũrarũga ngerwa ĩyo rĩngĩ ũkona nĩ yaneneha ũrageria kũrũga ũkona nĩ wagũithia kĩrĩa kĩigĩrĩirwo ho ũkageria rĩngĩ ũkona nĩ ũragũithia na rĩrĩ rĩngĩ wone nĩ warũga na nĩ watoria nĩ kuga wega he maũndũ ũrendwo ũrũge ũmeherere. Wameherera tore tugakũrekia rũnyeki ũrekie rũnyeki ũrũge ngerwa ĩrĩa ona yamba kũritũha ndũgatigithĩrie maũndũ mau ũmarũge ona ũngĩkorwo mendete atĩa wamarũga nĩ kuga wega hau mbere hena ũhotani na nĩkĩo ũronio ũrũge ngerwa. Koguo ũngĩrũga ngerwa na wone nĩ watoria nĩ kuga he kĩrathimo kĩnene mũno ũkũigĩirwo hau na nĩ wahotana thogora. Koguo we no kũhoya Ngai kĩhingũke na kĩahingũka ũkĩgĩe mĩaramano na wakĩgĩa mĩaramano ndũgakĩriganĩrwo nĩ ũcio wagĩtũma ũhotane. To andũ aingĩ nao mũndũ angĩhotanĩrwo nĩ Ngai one nĩ agĩa mĩaramano one maũndũ rĩu maroka marĩ mega mothe mũndũ ũcio ũhoro ũcio nĩ ũthiaga ũkĩhukaga kahora o kahora. Rĩrĩ rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũgakora nginya ũhoro ũrĩa thĩinĩ waguo nĩ wahukire. Ndũgetĩkĩre to no ũcoke o kũu woimĩte. Koguo nĩ wega gũthiaga na Ngai mahinda marĩ mothe. Ũhoro ũcio ũngĩ wa iroto icio twerwo nĩ andũ arĩa mathikĩrĩirie na makerorera nĩ wega mũno Ngai amũrathime nĩ kũria ciũria tondũ ona mwarimũ nĩ augaga ũria ciũria. Andũ a Ngai ũcio woria ũhoro wa igunyũ cirĩ kũndũ mũgũnda kana o kũrĩa ingĩkorwo mahuti-inĩ mboga-inĩ ahandĩte nyanya-inĩ nĩ kuga wega hena roho wa kĩũnũhu. Ũcio nĩ roho wa kũnũha tondũ kĩgunyũ nĩ kũrĩa kĩrĩaga kĩrĩa ũhandĩte na kĩarĩa kĩrĩa ũhandĩte magetha maku makaga. Koguo hena roho wa kĩũnũhu ũndũ ũrĩa ũbangĩte ũkaga gũkinyanĩra. Ũndũ ũbangĩte matukũ maingĩ ũkaũhoera Ngai na ũgaturia maru ũndũ ũcio ũgakora handũ wa kwagĩrĩra nĩ kũmomoka wa momoka. Koguo ũngĩrota na igunyũ kana ona kĩgunyũ kĩu kĩrĩ itunda-inĩ ũkĩrĩa ũngĩrota kana harĩa kĩngĩkorwo mboga-inĩ umenye wega kana ona tĩri-inĩ kũndũ handĩte waru nĩ kuga wega kĩgunyũ hena roho wa mwanangĩko ũgwetereire kana wĩ mbere yaku. Koguo nĩ wagĩrĩire
uturie iru niguo wite mwene hinya niguo aguteithure amen to ni muteithurani ucio ungi nake woria niguo uhoro wa nyoka nyoka ikimutengeria ungikona nyoka igutengeretie niguo ni kuga wega he roho wa wiru niguo ukumite thutha niguo niguo na ni hari andu marakuiguira wiru na ni o acio niguo magutengeretie niguo nigetha uthie urumwo ni nyoka wone thina niguo koguo ngikohe undu ugwikaga waku wage gukinyanira na andu aingi iroto icio ciakwa gukinyanira ni macirotaga muno tondu na wandu aingi ni magakuhoya Ngai na gikiro kiria kiagiriru na gikiro kiria kiagiriru na andu aingi gikiro kiu kiagiriru ni kuga wega ni kuhuthia koguo mundu uyu ona akihoya undu uyu arahoya eherere aumeho koguo maundu maya makurota iroto ici ni mari gukoraga muno na mangige gukora ni wagiriire uhoe no hoe na kinyi nigetha maundu mau marakurigiciria ma uiru ma nyoka iria matikae gukorerera utuike wa kuhotwo very true tondu hindi ciothe Ngai agikuo ni undu endaga nigetha undu ucio uhote kuuma na ndukae kuingira andu a Ngai ndukaingire thiini waguo andu a Ngai ungikarota na ciura uhoro ucio ni twaririe last time na ni andu aingi muno mahurire thimu ni undu wa uhoro ucio wakurota na ciura na ni aingi muno marotete nacio to ni hari wanjiraga ni onete ciura ire handu gitanda-ini giake haria muico no hagicoka hakiumira nyoka igicimeria haya uyu nake ni auga uhoro wa nyoka imutengeretie iroto icio ni nyingi muno na no ikiri utauku mwanya mwanya kuringana na mundu uria warota uria Ngai agicitauraga ungikona mundu arotete na ciura agacoka akona ciura ici ni cirugirwo na ni ciahia mundu ucio ona ni ere Ngai ni thengio ni kumuonia kiroto kiu niguo tondu mundu ucio hatikere araikagio ni nginya gikuo ni araikagio wonje ni araikagio undu ugutuma ature ekimene na ature ekindu gitari kiega kiraunwo thimo andu a Ngai ciura na muno muno irugitwo tondu tugithomaga uhoro na wa Firauni uria kirutite ciura agwake koguo indo ici unaga andu makirota nacio muno no iria cia hindi ya Firauni tondu ona nyoka ni turakiona nicio ciambiriirie na igikimerio ciura ciariho na igikihotwo koguo ngiona ukirota na ciura ni kuga wega we ungiaga kuhoya Ngai ukuingirwo ginya undu uria urari naguo we munini we munene wothe otome na ni kuga wega angiko ni mutimia waku eguthie athie ginya na ciana ugutigwo guo wi mwanake atiki ni kuga wega ungikorwo wi mutimia muthuri ucio waku no akugere ngero nene muno ngero ikumenyekana bururi mugima na andu a Ngai ungirota muno muno ihite ni kuga we bare ria uthugundeirwo no ndu ria urendwo wikwo ucio ugukorwo ri history tondu ugukorwo riho tondu ni kuga wega wari akiura na ni poison ni gukua gukua na gukua ugukua maundu maingi gukua no ukue wira urutite miaka mingi mingi biu niguo ukore thutha wa mweri umwe iri wothe ni wathira na ni wagira indo icio ingi ciothe no horo cio waku ugakinya hau wonanagiririo ni andu itura-ini na tauni-ini gutuikage muthuri uyu mutimia uyu niwe wari mwene kambuni fulani iria muonaga no ni athirire koguo ungikarota na ciura hoya Ngai muno no ungikarota nacio iri hiu nigu kihoe Ngai makiria na kungihotekeka ona wihinge kuria na kunywa tondu ucio riu ni ugwati mukiru
ukirite nginya wakihuruta kuikia mwakine koguo haha ni urendekana mundu wothe urarota matuko maya to ni Ngai urakuhe ndumiriri uhoro ucio ri ukaunyitaga na ihenya na ukauhoera Ngai undu ucio ndukae gukinya tondu wakinya ni ugukumomora kana wakinya ni ugukugera ngero kana wakinya ni uguteithika koguo andu a Ngai uhoro-ini ucio wa Iroto ni ukoretwo andu aingi muno makiheana uhoro ucio na tugataura kuringana na uria Ngai akoretwo agituteithia andu a Ngai maundu-ini mau mothe twirute kuhoya Ngai na ni mokaga nigetha mundu akorwo muhoi Ngai na nigetha akonaga hinya wa Ngai amen andu a Ngai uhoro uyu wa Ngai ni uri hinya waguo no uri hinya waguo na ni mukiru tondu he muiritu urangorete okuria Nyeri na andu a Ngai Ngai ni ari tha nyingi na ndarekaga mundu wake ore tene na tene muiritu uyu andu a Ngai munini wa twana twiri akahika na gukuruguru na ni wega kuhika na no wega kuhika kuria wona muthuri na ni wega kuhoyaga Ngai ukihika tondu guo niguo kwagiriire muiritu andu a Ngai ahika agia twana twiri magicongoiana na murume mieri 6 na akiona ni arigerwo ngero macoingirana na murume makagerio kwaririo ni aciari makauma Gikuyu-ini magathio kuria ruguru gugakihorohio maundu mau makagirira roho wa muthuri uria ningi ugacoka ringi magathogothana mathogothana muiritu akiona ni ndigererwo ngero guku reke njoe burungo ciakwa na mirigo njoke ogwitu agithie ibarua na kuu agicokaniriria mbia indo ciene ndegukua agikua o indo ciake na ciana ciake igiri akinya kwao agikiamukirwo na aciari tukamukagira ciana citu na ngatho to ciana ni kirathimo andu a Ngai muiritu uyu oka mucii muthuri we akamufuata undu ucio kario ukaga maciaro koguo muiritu agiteithio ni Ngai akona ni ndikuhunduka ona ndaringiririo ni andu aya othe na andu aya hari thamiri iramuonia ugwati koguo Ngai akamuteithia itura riri ari kuraihu na riri ogukuhito gwakiri gwake akaga kuhunduka aga kuhunduka ugwati uria wacokire kumukora ni munene tondu muiritu uyu aikara mucii thutha wa mieri 6 ti kurwara arwarire ona ti kwaga gia kuria ona ti ciana kwaga guthoma undu uria wamukorire ni ati athie gitanda aikara akaigua undu ucio nduramuka araigua ni micumari imuthecete muno kana meigua iria iguite koguo agokira agathie rungu ruo riri muiritu uyu aigoka kumenyeka ni aciari ni twana uria kana na ni twana tukirira miaka 7 na kangina kana gakera cuwe na gukawe mamu aimaga gitanda utuku agathie rungu riu aciari mau makiamba magitukanirwo makirigwo ni kiundu kiriku giki agathie rungu ruo riri ni kwarathie gukoma o akoma thiini wa gitanda akaigua meigua ni iramutheca na ni iria iguite koguo agathie rungu ruo riri athie rungu ruo riri akona toro na agakoma mundu uria wake wana kuria ruguru niwe wamwikite ciiko icio kuma hari andu aria ago nigetha ecirie uria ngicoka kuhunduka na nigetha ndakanae kugia nginya muthuri tondu gutikire muthuri ungigitikira mutimia aithia gukoma rungu agigutiga gitanda koguo na kana wira kundu ni gukurema tondu mundu rakoma rungu ni haroneka mundu ucio
hena roho enaguo tari mwega niguo no roho ria wari wa gutumirwo ni muthuri wake kumo kuria ruguru no ndocio ugiikara muno na mutimia uyu rimwe agaikara na akahota gukoma gitanda gutari na thina na agakoma wega biu na akarikia no riri ringi kiundu kiria gikamucoka o akoma agathie rungu ruo riri ucio ni roho na ni roho wa gutumwo nigetha mutimia uyu kana muiritu uyu agie githagathago na meciria make matukanirwo na hinya uria ari naguo haria mbere wa kuonio ni Ngai atige giikaro kiria muiritu uyu andu a Ngai giikaro kuu kwa mucie ona itura totwana ni tugukiaria na ni gukigia mahoya mucie ni undu wa muiritu ugikoma rungu gwakigia mahoya na andu ni mekaga wega muno Ngai amarathimage inywe munyitanagira hindi ciothe ona kwina uru kana kwina wega nyitanagirai andu a Ngai andu magoka itura magakihoera mutimia kiundu kiu gathira na gikana ta kiariganira kiariganira mieri itatu ina ninge muiritu undu ri ugacoka ringi akathie na mbere gukoma kindu gwitwo rungu mutimia ucio nyina wao niwe wokite aiguite uhoro wako hari andu ari angi oka tukihoya nake uhoro wa mabata maria we ari na we mwene no ngikimwira uhoro ucio wa muiritu wake gukoma rungu Ngai ni egututeithia na ni ekuheana njira no uhoro ucio wa muiritu ucio wake ni ngukana ni tukuhoya no uhoro ucio Ngai ni agutuma uhuke na andu a Ngai Ngai ehinya kwimihianano uhoti wa Ngai uturaga tene na tene ungihoka Ngai gutire itharaita kana uhoti ungituika wa gutuika ni ugutoria ita ria Murungu to muthenya ni wakinyire na tugithie na ria twathire nao tondu uhoro wa Ngai ti wa mundu umwe ni wanyu hamwe nikio Ngai amwamurite twathie andu a Ngai mucio ucio ni mucie mwega na ni mucio wa kirathimo to wina ciana wina andu angi agima mahikanitie na makagia ciana na ni maundu mega mariku no ni magiaga kieha ni mwari wa nyina to ni marigagwo riumiriro riake ni ririku na no mundu mwithi stress ici cia mwari wa nyina ndarithie wira tondu ni eguthia nyenywo muno na ni arona niririo no hinya wa Ngai na hinda ria Ngai riko ririega to twathie giikaro kiu gutiri undu twekire ati munene gutire gukoma thi kana kwiananga kana kwitinangia mwiri kana kwenjwo mutwe kana nderu ni kuhoya Ngai tondu Ngai ni aiguaga na mundu wothe muhoi Ngai ndakananoge tondu Ngai mahoya ma mundu wothe ni akoragwo enamo na ni o ihinda riake ndukahikike na ndukanoge Ngai ni ari mahinda make na mahinda ma Ngai hindi ciothe makoo mari mega no ngihikika undu ucio waku ucokagwo kaharagana no kaga muthingi ringi kuma hau tiga ukairwo ni ndungata cia Ngai na gikiro kinene andu a Ngai twathie giikaro kiu tukihoya Ngai guti undu tugwika munene ona gutire managi no muiritu nderire aturie maru aturia maru ngimuhoera ciugo iria Ngai andeithirie tondu oigongona ni riri ciugo iria Ngai aheaga mundu nigetha uhoro ucio mukinyire uri mutarariko mwega Ngai akaigua na agatuika undu ucio ni auhingia na akaringa kiama undu ucio ugatuika magegania nginya hari mundu utari wetikia Ngai akamenya ni kuri hinya ungi ukirite mahinya mau onaga andu a Ngai twahoya ndagika 20 undu uraturite miaka mingi undu ucio Ngai aratuika wa kuhura muhuri kimenyithia kia hinya wa Ngai gikioneka na kionekire nikana kuuga gakaumbura ona ti nyina gakiumbura
gakiuga mamu ndarikomaga ringi rungu rwa rorere kana rwa gitanda no horo ucio wa kana kau twahoya ugituika igongona riiganu to kana ni kaiguaga na ni kaiguaga cukuru na kuria kungi uhoro ucio kahunja muno ta mwaki uri weru wa muiretu ukomaga rungu rorere kana gitanda na gakimenyeka kukiria kihikite ni andu aitora koguo ni moi uhoro ucio wake kuria umete onoko matie no hoti wa kunina no Ngai ni mwega twahoera muiretu wega wa Ngai ugikinya na wakinya muiretu uri andu a Ngai uhoro wa gucoka gukoma rungu rorere kana gitanda Ngai akimuiguira tha na akionania uhoro ucio ugicoka na thutha hinya wa Ngai na gicoka giake na riri wake ikioneka hari muiretu ucio na muiretu ucio ni ari na roho muno wa guthangania tondu riu na kuria ri ni onaga maundu maingi muno mekagwo na uhoro ucio ni onaga totangithira no ni undu wa ciari na ni undu wa ciana undu ucio Ngai akimuiguira tha na muiguira tha uhoro ucio gituika wa guthira na riu ni muiretu wina uhotani munene muno tondu Ngai ni aramwehereirie uhoro wa gutura emuohe ukombo-ini wa maroho tona mu maroho ni moi kunyarira na manyariraga o kindu kiria kiega ni moi kunyarira na ni mari ugi na ni mari wara na gutire njira matangihuthira na nikio turegete nginya na kuona news-ini na ngatheti-ini ukaigua ni hari mundu anyitwo ni roho wa wiru athie itangi-ini ria cukuru ria mai ekira dawa nigetha ciana cioka inywe ituike cia gukua no ni undu wa tha cia Ngai gugoka muraika wa Ngai o andu acio mari kuu cukuru Ngai akamahuthira mari araika mundu mwakaigua eri atatu kuri na kindu kiranunga gitari kiega no uria gikoguo egwikite gikiunuhu gia kunina ciana cia itura na gukuma na kumahukithia no ni undu wa tha cia Ngai itura andu aria mahoyaga Ngai kou ona hunjia na andu aria metikiraga uhoro wa Ngai Ngai akamaiguira tha itura rigatura koguo ni kuri maroho makwananga na kunuha na kunyarira na nikio maroho mau ihinda riri turi ni maingihite muno maroho mau na nikio ni turahoya Ngai hingo ciothe tuikare twiiguite to maroho maya ni maraingiha na ritingiru no horo cio ri ni uhoro ndironete tuthiete mathiko na guku ndugwitwo Busia na guku boda na twathie twakinya junction ire hodi alikane ya guthie nako twaingira tutigetie kilomita ta 40 gukinya kou tondu kuguthiagwo tuko niki gukararwo mathiko makarokerwo to no kuraihu na ni kuri mira ciao kuri mira cia andu acio riu twakinya kou utuko ni kwa muthuri ugurite mugunda kou no muthuri ucio no wa mwena uria wa kuria gwa thamaki koguo ni kuri mira ciao na no nginya ikirumirirwo twakinya tugithie kou na ni utuko junction-ini yo twari gukigia kiundu gigutukua ta bathi no nie ngira Ngai ni nguhoya undu uyu no andu aria twari nao makijira aca uhoro uyu nduhoyagirwo u ni uhoro wa nduire no andu aya undu uria wonekete ni uhoro wa magegania tondu kuma gwitu kuria rware thabari yothe ni njega no hau twakinyire junction-ini andu a Ngai mundu uria wakuite eithanduku gugituika ati ni oiga ngari ndiguthie ringi ngari yo ari uhoro ucio ngari yo ndiguthie ringi noguo niguo kwari
no ni ndonaga ni nguhoya no andu aria makiuga aca ma ni maundu maito na ningi ona igongona riene ndigukingirira ndikuringirira gugituika mutimia wari hau na muthuri mathaithe mundu uyu athaithwo nigetha etikire guthie akuite na mundu uyu muthuri na mutimia makimuthaitha mamuthaitha ngari no guthie athire gutiri uhoro wa makanika tondu meciria ni maitu twaguaga ni makanika no rugo gatuika mundu ni arauga ndekuinuka na maraigua atia akiri ni maraigua to mari na maundu mao maria mako menamo koguo na ruga iria makiaria na magigithaithana ithuo na tutirakigua ruga no ni turakiona heigongona rirathie na mbere no magegania ni ati mwiri uyu kana mundu uyu athaithwo tugithie kilomita ta 10 twathi kilomita 10 riu gukiha muno ni akurega ringi ni akurega na ararega biu kia hinya ni kwaria araria kana niki ona ndararia ithu tutioi ni kwirwo turerwo tukerwo ni arega na riu ni arega biu gwituika aca no guthirwo kuu mucii kugirwo athuri atatu na mutimia umwe riu tutigitie kilomita ta 30 gukinya andu aria makigirwo na ni utuko biu riu ona magirwo moke mekiatia hihi moka riu nigetha marute igongona riri to ni ria remaya tondu hena igongona ria kumuthaitha ria kumuthaitha no riu aria mokire na ni utuko biu to riu ni kindu thaa 7 na tugukinyite hau gatene niguo koguo maundu mau magigagituika ni mekwo maria ma mbere no twaikarire na wale magigatuika ningi maume mucii moke ningi no ihinda niguo moka na makinya undu ria wari wa magegania ni ati ni ndonire na maitho makwa na ngiona kweli kuri magongona ona mundu angirutirwo na kuu aturi acaite miaka yothe tondu athuri acio moka atatu na mutimia umwe mutimia uyu okire akinyita mundu uyu na guku maguru-ini rikihingurwo uyu mukuo na muthuri uyu umwe akinyita kiande no uyu ungi kiande makio mundu ucio iguru hanini akiumira ithanduku-ini iguru hanini undu wari wa magegania na murito muthuri uyu umwe watigara ni kuhura ahurire mundu uyu ruhi mwena uyu na mwena uyu ungi na ndakiririe igiri agicokio ruhi igiri na agikunikwo akunikwo no gwikirwo kirirwo ngari tugithie nginya tugikinya uhoro ni bara kwendaga koguo uyu riu ni bara ahurirwo ti guthaithwo ni aria mokire na andu a Ngai ahurwo bara yo na tugithie thabari tukirikia kwari kindu thaa 8 thaa 9 koguo mundu uyu athire agitwarwo gathingira akigirio kanyumba agikara kou nginya gugikia gwakia gukigia igongona na rigikirutwo no uhoro wake ugagigithikwo na maundu mau maigongona magicoka thutha na tugikiria tutikwaga kuria ona kwina magongona mau maritu no mukuria ona maroho mau tondu twihokete Ngai tukiria twarikia kuria riu ni gucoka na tugugicoka riu kuri muthenya no ti muthenya to ni hwaini to mathiko magithirite thaa 9 riu ni kuhunduka tukihunduka andu aria ni mahetwo nguku na nguku no yaneanitwo yakinya na kuu bara-ini irekererio yumbuke koguo ni kuga wega o thiini wa uhoro-ini wao wa muturire nguku yanyitwo ni teagwo na kuu bara o mundu ri wathie kwioera no ikorwo iria igongona ria kweheria gikuo thiini wa giikaro kiu thiini wa uhoro ucio ri ni uronania ati ni kuri igongona onawe ungiruturwo
ona wage kwimenya tangikore ni igongona ndireyonera na maitho na ngari ona biũ na ngona maundu maya marekwo ndi hau ni kuga wega andu a Ngai rekei tuhoe Ngai to kuri ugwati tondu horo-ini ucio ri ucio wekikire thiini wa itura riu kana urekikire watumire ndirikane mwanake uyu oria maundu macongoiranaga na aciari agacongoiranaga nao nena twana nena mutimia na mario maundu mega maria makirathimirwo ku itura no mwanake uyu andu a Ngai ithe agathie mugunda agite mbia akona reke ndue igwa kendinie igwa ta 10 agathie agitinie igwa kwa murwe igwa 10 muthe agagitwara ndunyu agakiona kindu agika kaundu kariendaga no ndakihoete rutha undu ucio watumire mwanake ucio macoingoirane na ithe riri ringi akihura ithe ruhi amuhura ruhi ithe akimwira we kuma riu uhoro witu nawe ni wakinya muico na andu a Ngai kirumi kia mundu wi muoyo gikirite uria uri irima tondu mwanake ucio no kuma umire mucii to ni agitarirwo ni andu agikiuma agithie na family yake andu mamwira ume athie andu aria riu mari na ugi wa mundu na unduire na uhoro-ini wa Ngai makimwira riu haha uri ni ugwati-ini uri koguo ni ukugaithia ciana ciaku mangu na hari na ugwati munene uri guku nao koguo mwanake no kweoire indo ciake thwa hinda ritari inene na akiumira aumira agigithia agikiruta wira wake no ni erirwo ndukanandue na hamwe na ciana ciaku mutikanandue ucio ni ugwati andu a Ngai nginya andu aria kuo mari ethi rekei tuhe aciari gitio kuri no ugwati munene hari we na ciana ciaku na aciari nao no ngumathaitha reke ruo na rwaneneha mundu ndakai gutiga mugambo uguturonyariraga ciana we utari ho andu a Ngai muthuri uyu ithe agikua ni akiugire ni agugitua mikwa na agiuka no kamathiko undure wari wa magegania ni ati we okire mathiko kawaida na akigeria gukirwo ni athuri ndagakeingire no yagitua mikwa akiuga ni kuingira ni eguthika ithe nigetha uhoro uri uthire no nake okite ena meciria maritu muno gutie mundu ekuigwa koguo ndeguthikiriria athuri to ni mangi akimuteithirie makimuoni uria gugithiaga mundu agikuite uri undu ucio ungikimweherera no we akiumia kiongo akiuga maundu mau we ndari no horo namo agithie mathiko undu wa magegania ni ati rire andu mari mathiko-ini na ni mari kanari kuo we meciria make marikia mathiko handu wa kuria na kunywa to mutimia wake na ciana ni maregire guka ni monete ugwati we athire akiruta nguo agithie ruwi-ini akianjia gutubira atubira no guthia thirwo nake ni ruwi koguo mundu ucio agithira na thira uhoro wake ugikinya hau na uhoro-ini ucio ri ni undu wa andu aria mari kuo ri tondu ni maraga wigiririki ona makaga meciria magima magutia aciari ona gutia maundu maria magiriru mundu ni arendwo kwimenya no menye ti maundu mothe makuagwo na itheru kuai maundu mega inywe muri andu ethi nigetha uhoro-ini uyu wa muturire utuike wa kurungarira tondu ni ukwaririo ciugo nginya ni mami wanyu kana ni baba wanyu mucii ono korwo ndumuhurite ngundi kana ruhi ono kana ukamuruma no ni atiriri ciugo icio uraririo uraturithia baba wanyu na mami wanyu undu ucio ni ugukorerera no ugukorerera ugukuwe hamwe na ciana ciaku uturage na thina kuria guothe wathie
koguo nĩ kũrendekana mũno ũhoro wa andũ ethĩ gũtĩa aciari mũno na nĩkĩo mũrona nginya ũhoro ũrĩa tuonaga TV-inĩ atĩ mũndũ arora mũciĩ na agathiĩ biũ mũndũ ũcio agaikio na kĩano to mũndũ ũcio nĩ aregete ũtaro wa aciari na aciari ũgacoka kuona nĩ maragirĩka mũno to nĩ thakame ciao na kangĩrega nyina gatikĩhonaga ciana citũ ĩtĩkĩrai tũigue mataro marĩa magĩrĩru na nĩgetha ona aciari aitũ ona maikare mĩaka mĩingĩ matige kũrwara pressure ona cukari ona mĩrimũ ĩngĩ mĩritũ mũkamarenga mĩaka ya gũtũra thĩ ona ndũrĩ na mũnyaka ĩtĩkĩra gũkorwo wĩtĩkĩrĩte kũigua mataro nĩgetha maũndũ mau ũrona marauma andũ aingĩ thutha maumanĩte na hinya wa aciari ũkonaga mũndũ ndangĩtherema mũndũ ũyũ ndangĩona thayũ kũrĩa arĩ na mũndũ ũyũ kũrĩa guothe arathiĩ mũndũ ũtarĩ na mũbango ona ũmwe ũngĩkorwo na kĩoneki kĩngĩkinyanĩra ũndũ ũcio nĩ ũmenyererwo mũno harĩ mũndũ wothe wĩna meciria mega na aciari tũkĩhoere ciana citũ na gĩkĩro kĩnene nĩgetha maroho mau matige kũmakora na andũ a Ngai ũhoro wa ũmũthĩ naguo nĩ nguonete Ngai andeithĩtie na ibuku rĩrĩ Mathayo 14 mũhari wa 26 nginya 30 Mathayo 14 mũhari wa 26 nginya mũhari wa 30 tũigue kiugo kĩa Ngai kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa akwenda na ithuĩ to Ngai nĩ atwaraga na andũ ake ndamaigaga nduma-inĩ na ndageraga njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo to andũ ake nĩ ake gwĩciarĩra nĩ ngwenda wĩthomere ibuku rĩu na Ngai nĩ egũkũrathima amen wanjĩra Mathayo nĩ 14 Mathayo 14 mũhari wa 26 nginya mũhari wa 30 mũhari wa 26 nginya mũhari wa 30 kauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa arutwo mamuonire agĩthiĩ agereire maaĩ igũrũ makĩnyitwo nĩ guoya makiuga atĩrĩ ĩrĩa nĩ ngoma na magĩkaya nĩ gwĩtigĩra no hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmera atĩrĩ ũmĩrĩriai nĩ niĩ tigai gwĩtigĩra Petro akĩmũcokeria atĩrĩ Mwathani akorwo nĩ we rĩ njĩra njũke kũrĩ we ngereire kũrĩ we njĩra njũke kũrĩ we ngereire maaĩ igũrũ amen Petro tũthiĩ nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ ũka Ndio Petro akiuma gatarũ agĩthiĩ agereire maaĩ igũrũ erekeire harĩ Jesũ no rĩrĩa onire rũhuho etigĩra akĩambĩrĩria gũtonyerera maaĩ-inĩ agĩkaya akiuga atĩrĩ Mwathani honokia o rĩmwe Jesũ agĩtambũrũkia guoko akĩmũnyita akĩmwĩra atĩrĩ we kaĩ ũrĩ na wĩtĩkio mũnini wagĩa na nganja nĩkĩ amen Thank you mũno Ngai akũrathime amen ũhoro ũcio Ngai andũ a Ngai nĩ ithuĩ twandĩkĩirwo ihinda rĩrĩ to Petro nĩ agĩkorirwo arĩ ho nĩguo no nĩ athanganirie na ihinda rĩrĩ tũrĩ andũ aingĩ nĩ marathangania mũno ũhoro-inĩ ũyũ wa Ngai koguo mũndũ ona nĩ ahoya Ngai o ihinda inini nĩguo mũndũ ũyũ agathangania na agathangania biũ akorwo nĩ hinya na nĩ ihinda inini mũndũ ũyũ akona ũhoro ũcio ũhoete ndũrakinyanĩra koguo mũndũ ũyũ akarora na kũngĩ naguo ũhoro ũrĩa ekũrĩmĩire agakorwo nĩ ekũrutĩte wĩra mũnene na akaũruta na kĩo na erutĩire ũndũ ũcio ũgatuĩka wa kwaga gũkinyanĩra mũndũ ũyũ rĩ ihuhũkanio ici rĩ akaigua nĩ ciamũkĩra koguo akona maaĩ maya nĩ matebeba mũno na akona nĩ egũthira no mbere nĩ auma na wĩtĩkio hĩndĩ ĩrĩa akĩambĩrĩria kũhoya na nĩkĩo Petro harĩa akĩambĩrĩria arĩ na wĩtĩkio mũnene to nĩonete nĩ ekũgera maaĩ-inĩ no ũndũ ũcio ũgatuĩka guo no agĩthangania nĩ kĩhuhũkanio kũneneha akĩona nĩ gĩakĩra agĩtobokerera
Andũ aingĩ nĩ matobokereire na matobokereire nĩ kũnyihia wĩtĩkio. Wĩtĩkio ũngĩkaũnyihia ũndũ wothe ũgwĩkaga nĩ kũharagana ũharaganaga, koguo ũgatobokerera. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kũnyihia wĩtĩkio ena mwana ũranyua njohi akona nĩ anyuire mũno na no arahoya agatobokerera tondũ nĩona ũndũ ũrĩa nĩ wĩikarire na nĩona ndũngĩhotekeka. Jesu aikarĩte o hakuhĩ mũnengere guoko, ũndũ ũcio nĩ ũgũkinya mũico. Tiga kũnoga, ĩtĩkĩra gũturia maru. Mwana ũyũ nĩ waku mũrutĩte kũraihu, haha tiho gũka kũhoterwo. Turia maru tondũ mwana ũyũ nĩ rũrĩrĩ rwa rũciũ. Ĩtĩkĩra mĩgambo yothe yarĩtio igũrũ rĩake nĩ andũ, ũmĩhoere ĩtuĩke kĩrathimo. Mwana waku rĩ ũtaragũranĩte na nĩ akĩrĩtie mĩaka, Ngai atuĩke wa kũmũiguĩra tha. Ũhoro ũcio wa njohi ũcoke na thutha, wone riri wa Ngai. Mũirĩtu waku ona ciana ciaku ihikaga ikĩhikanagia ikĩũraga magĩcokaga, arĩa angĩ nao makĩhikanagia magĩteaga atimia. Ĩtĩkĩra tu tondũ rĩu we nĩwe ũtigĩtwo wĩ mũciari, ũrũgame ithenya rĩao, ũtuĩke igongona rĩa ciana ici ciaku, tondũ cio itiũĩ kuma kana kũingĩra. Na tondũ nĩ ihotetwo nĩ mbara, turia maru na nĩ ũkuona ũtorania wa Ngai, tondũ ciana icio ciaku ciora nawe nĩ wora hamwe na marikebu. Andũ a Ngai, mũndũ wothe ũrĩ igerio-inĩ, ona kana nĩ rĩa ndwari kana nĩ mũrimũ, ndũkanoge. Ũngĩka mathabu maigana atĩa ma mũndũ gwĩtwo Ayubu, weragwo nĩ aratake nĩ Ngai arumĩte. Na mũthuri ũyũ rĩ, ona maandĩko maya tũthomaga rĩ, tũtiũ arwarĩte mĩaka igana kana nĩ 200. Haha mũtimia arakinya kũmwĩra arume Ngai, koguo no kona arwarĩte mĩaka 300. No nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai akomĩrĩria. We nĩ ũmĩrĩirie ũndũ ona ũmwe kana no gũteta? We nĩ ũmĩrĩirie kana no kuga Ngai ndaroka, kana no kuga Ngai ndaraigua? Ngai nĩ arakũigua. Ũhoro ũcio ũhoete Ngai enaguo, na ũrĩ harĩ we nĩ egũgũkinyĩria ihinda rĩake. Koguo mũndũ wothe ũhoete Ngai nĩ atige kuona matũ ma Ngai ta mataiguaga. Matũ ma Ngai ta mataiguaga na maitho ma Ngai nĩ monaga. Koguo nĩ arakuona na nĩ agwetereire na nĩ egũkũhotanĩra. Ũndũ wothe wambĩrĩirie ũkona ta waringa ihiga, ona okorwo nĩ mwaka ũmwe mũthiru kana ĩrĩ, tiga kũmaka. Hoya Ngai, nĩ aroka na nditi nene na nĩ egũkũhonokia. Na ũndũ ũcio ũreka nĩ ũkũgĩa riri, ona ũndũ ũcio ũreka ũkagĩa hinya ona gũkĩra meciria maku hau magũkinyĩtie. Koguo andũ a Ngai, kĩoneki gĩothe wĩna kĩo ũhoyagĩra, tiga kũnoga. Kĩoneki gĩothe ũreka, ũndũ wothe ũreka, ĩtĩkĩra kũwĩka. Ona ũndũ ũrenda kwambĩrĩria, tiga kũheherwo nĩ ngoma atĩ ndũkwambĩrĩria, atĩ nĩ ũkũhotwo. Rekia rũnyeki. Warekia rũnyeki, ũndũ ũcio ũrenda kwambĩrĩria ũneanĩte kũrĩ Ngai, ũndũ ũcio nĩ ũkũgĩa maciaro na nĩ ũrĩ ũkenagĩra na nĩ ũrĩkenagĩrwo nĩ njiarwo. Andũ a Ngai, Shaitani nĩ arehaga iremithia na nĩ arehaga guoya. Na guoya ũcio rĩ nĩguo ũtũmaga andũ aingĩ mũndũ age gũkinyanĩra ũndũ ũrĩa ahoete Ngai kana arenda ũkinyanĩre, tondũ gatagatĩ-inĩ nĩ athanganagia. Na gũthangania nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ orwo nĩ hinya. No orwo nĩ hinya ũndũ ũrakuhĩrĩirie kũrĩka, ũndũ ũrĩa gacoka kĩa wanu. Rekei twĩtĩkĩre kũrũmia kiugo kĩa Ngai na njĩra ena wĩtĩkio mũrũmu ũtarĩ wa gũtebeba. Shaitani arĩ kuo na ndarehera, no nĩ atĩrĩrĩ, we wĩtĩkĩtie ikara ũrũmĩtie kiugo kĩa Ngai, tondũ ona Shaitani etĩkagia Ngai akainaina, tondũ nĩũĩ Ngai nĩ kĩhoti. Na we nĩwe ũrendwo wĩtĩkie makĩria, nĩgetha ũritũ-inĩ ũrĩa ũrĩ, ona ũkorwo ũrĩ irima thĩiniĩ, Ngai nĩ egũkũruta kũu.
onokorwo utwaritwo ni muihuro munene Ngai ni egukuruta kou onokorwo ni maroho moru makufuatite mandira na makimucie Ngai ni egukuruta kou ona ni egutwarurira ruu uhote gukorwo utari ngombo ringi no ukorwo uri mundu wina wiyathi undu wothe urahwera Ngai itikira umenye Ngai ni aiguaga na ni aiguite ihinda riake ni rigukinya na ni ukuona utorania wake wa maundu mau na waciari tuhoere ciana citu na gikiro kinene muno na muno ginya ciana cia rume tondu kuri ugwati munene muno wa kunina ruriri he maroho maroka na nditi makunina andu aya mari kuo ethi matikagie ruciaro koguo ni roho wena hinya muingi muno na nikio andu uraiguo makiuga njohi ucio ni roho wa kunina ruriri na roho ucio ri wiho tondu ni roho wa kuhingia urathi wathitwo ni Isaia 3 mundu athie thomere yothe woigue ati ni kuri hindi thiino wa thi kana thiino wa itura na bururi andu anja nio magatha makagira arume na niguo ndu ucio riu tuikite na ni mukahinyagirio ni ciana na ni mugathagwo ni ciana undu ucio riu niguo urakinya tondu uhoro uyu wa arume roho ucio urenda mathire koguo mathira atimia na unito ni mahoyaga Ngai muno ucukani wao woneke na nikio rona nginya mucii wina muthuri na ciana mutimia no ora ufidi no uranyitira giikaro kiu to muthuri uyu kana mwanake uyu ndarawunyitirira atimia ni urakorwo makiruta nginya ibarwa iria ciarutagwo ni arume to ni urathi urakinya na nikio wonaga nginya bururi-ini nginya andu aya wogiona thamaki matinginyita niki gitumaga gutuike ni kwagia ite cia timia mari aiki no hatire giti kia arume ndarendekana hau ni urathi urahinga na warume ni undu wakwaga uhoti wakwaga kurumirira Ngai wega undu ucio atimia magakorwo riu nio turahoya Ngai na ukanitha-ini na matura-ini koguo ni kurendekana ona arume marahuke na aria marahukite ni wega muno kwi Ngai tondu ni itugi no horo ucio wa kwenda Ngai athuri rekei twende Ngai to ni murona ni ithu itugi na ciana citu irathira tugiciroragira atimia nio maracicokereria itikirai athuri tunyitanire na atimia itu nigetha horo wa micii urungike na nigetha micii itu igie riri uria mwagiriru andu a Ngai umuthenya wa umuthi ndaria ciugo icio no huthu kuringana na uria Ngai andeithia uhoro wa kuhoya no uhoro wa guturira Ngai uhoro wa guthangania reke ukinya muico itikira guthie na njira cia Ngai utorania na hinya wake ni uri wonaga Ngai ari o hakuhi o taifu cia ria ritho mwite guoko ni egukunengereria ni egukuninira ni egukuruta murinduko-ini wa maundu mau maritu makuremereire na Ngai ndateanagira mauthi koguo ni wega kwihoka Ngai mahinda mari mothe to ni mwihokeku turingaringe atuhingurire to ni ithe witu na niwe hinya witu Ngai amurathime Ngai amwike wega ni undu wa kuigua ciugo ciake iria theru Ngai muikaragie amumenyagirire na muturie Ngai amurathime amen thank you muno Apostle Manoa amen nigwenda ukihingia na mahoya amen nigetha na ukimahe namba yaku ya thimu amen uria mangikuona tucoke turikio na ndikwaria ringi amen thank you muno andu a Ngai namba yakwa ya thimu Apostle Manoa 0706 874 216 ugienda kuhurira twaranirie ni tukwaraniria ugienda tuhoe hamwe undu kugiteire hinya ni tukuhoya to Ngai ni ahete kihoti kiu na nikiagire kurute wira hindi yo Ngai ahete na ni thengio Ngai ni undu wa kuhe kihoti kiu hamwe noguo ni njukaga muthenya wa Monday hale ya Githurai 45 na Nyeri nakuo ni ngoragwo Tuesday na Sunday tugakihujia Ngai uhoro ucio ungi wothe wi moko-ini ma Ngai to niwe muheani wa mahinda rekei tuhoe Ngai
tondu niwe mwene hinya na mwene riri Ngai mutugi na Ngai mukinyaniru muthenya wo muthi ni twaria kiugo giaku baba iyo ni mbeũ wahanda na ni ukumikuria na ni gukinyanira na tondu ri Ngai mwega nikio tukwihokaga baba thiini wa gikaro giki ndi kuri andu mathikiriria mena maundu mamarituhire muno amwe ni maingatitwo ni maroho moru o hamwe na shaitani makahitwo mwena uyu na itimu ria mwenjerere na mwena uyu ungi na itimu ria kiberethi tarire ria na Goliathu no ni ria remirwo ni kunina hinya wa Israeli Daudi ukimuhe uhoti agituika wa kumutoria andu aya Ngai maingatitwo na mahinya mau mahengo na yogo nio hinya waku mateithure matongorie weru-ini ono manyitirire baba ni ndahoya mundu wothe uraigwa kiugo giku no rerorera na ari hatikaini ya murimu ucio twaunengera Ngai to Ngai ndakoragwe murwaru mundu wothe wina thina wa ruo ru twanengera Ngai tondu Ngai ndakoragwe murwaru na tondu turi hekaru ya Ngai uroigwa ihoya ria mundu wothe uri hatikaini no ri urito-ini mundu wothe wina ciana inyagitio ni ngoma igaikuruka nginya kiharuruka kiinamirire kwa ngoma Ngai uromahatura kuu ona aria meduma-ini nene o iria neneki Ngai uromaruta kuu ni undu wa uhoti waku uria wothe nake thiini wa muturire wake arona ni ukinyite muico akona wega ni erute muoyo akona wega ni anine ciana ciake kana mutimia roho cio Ngai ni twaukararia thiini wa ritwa ria Jesu baba gikaro ki andu aria othe mari bururi uyu witu ni ndakihoera thayu uria umaga guoko-ini kwa Ngai na nigetha micii itu igie riri na igie maciaro mega maringaine na kwirira mundu wothe Ngai urambiriria wira uromuririkana roho wa guoya umwehererie na wa muhe wira Ngai muthingi ucio ukindire nigetha agie miaramano kuna yumanite na muthingi wa Ngai iri ya gutura baba ni ndirakuhoya ni undu wa kanitha citu urocikaria urocimenyerera roho moru wa gucihurunja na gucinyarira urwaga na urotoma thiini wa ritwa ria Jesu na kio gikaro giki Ngai nyuma urokirathima urogituria urotume kigia miaramano yumanite na muthingi mwega hamwe no guo Ngai undu wothe tutana kurotwa kwira wi moko-ini mega maku na toni wi mabata maitu mothe ni twakunengereria uri gikaro giaku kia iguru kugocagwo ni araika akerufi aserafi igongona ria iguru rikirutwo Ngai uhoro uyu twakwira no uria wiragwo ni andu aku urowiyukia uitikire utuike igongona ria gutuma mundu wothe wendi wa ngoro yake uria mwagiriru na kioneki giake gituike gia gukinyanira na tondu uri Ngai uyu ritha na Ngai uhingagia na Ngai mwathiki amukira ngatho citu twakuhoya tugwitikitie ati we uri Ngai witu na ni ugututongoria na ni ugutura hamwe na ithwe o kwenda-ini gwaku Ngai na kwa muruguo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen thank you Lord. God bless you all. We love you so much. Amen. Thank you. Amen. So karibu sana murata wakwa muthenya wa umuthi na ndina maundu mega ndakurehera tondu ndina nyumba ndinayo ndirenda gukwenderia mwena wa Kiimba handu twitaga Matangi estate tweta Olive Green na ina gated community area ni nyumba yakitwo wega muno a 3-bedroom house flat roof na ina DSQ na ngwiraga nie project iria ngurehagira ciina ready title deed uguo nyumba ino ina ready title deed uguo wagura ready for transfer wari ha mbeca iria ngukugwetera kana wamba wona nyumba mbeca iria ngukugwetera umenye maratathi ready title ready uguo no transfer to wika ukorwo wina mucii waku na ni kanyumba kahoreru gakitwo wega muno na gakitwo kiaini gia 40 by 80 so come with me go ni nyumba ino ri hana ndakwira ina gated community area so come with me. Haya, so karibu tukingire nyumba ino nguoni uri hana neno niyo gate na wakiona ni gate yakitwo wega muno na tukingire thiini na compound ya nyumba ino wona ni nene haha ni gupaki ngari wega ngari otainya hapa i compound is a very big compound uguo kiwanja ni kiega biu na tutana kingira kuria thiini nyambe nguoni ati haha hena kioro na bafu ya nja
nikio kiuno wakiona na twina sink hau tuoka haha uguo twina kindu twitaga DSQ na no wakiona ni kanyumba kanene fiu gaka aka ni kanyumba kanene oikoro hivi na muruti wa wira. This is a very big room. How we na DSQ we sorted. Wacoka warora rugiri ruria ruirigite nyumba eno ri ithe ndurakiona ni electric. It is electric. No wona ngwicire no wona wega uguo na bado hau uguo hena space njega muno hau uguo. Hapo kuna space poa sana, very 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 nice space. Riu ri reke tuingire thiini wa nyumba na ngwiciria no wona tutanamba kuingira thiini wa nyumba. Haha naho twina area ingi twitaga pantry area na ni hega muno ha kuhuruka hihi rucini wagiukira ukinywa cai no ukagioka huruka haha uguo kana hihi muthenya riria wagitinda guko gwaku ukahurukaga haha. So wacha tuingie ndani na no akiona mirango ni very very strong uguo, security iko sawa kabisa kabisa kabisa. Na ni mirango iri ngihikuka wega ndungikorwo wina haso ya kuingira indo na twaingira immediately. Haha twina kira twitaga living room na nona ni njega, very spacious, very very spacious, ni nene muno na ni thondekeirwo wega ugekirirwo gypsum lighting. Haha ni ukuiga television yaku na indo iria ingi ungienda kuiga haha, na living room kana sitting room ni nene o wega. It is very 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 big, very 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 spacious, you know. Hii ni nene wega actually. Na haha twina living room na haha twina kitchen. This is a kitchen na likona lio ndirakiona ni very spacious, ni nene wega na mai guku ni kwa wingi. Imagine kwa wingi hapa ku imagine kwa wingi cabinets ya kitchen icio ici ni wikirirwo wega na nginya kwina shelves nicio ici no waciona. Na immediately woma kitchen hapa tuko na dining area. Haha twina dining area itio eno no wamiona haha. This is the dining area na onayo ni nene wega. So ni nyumba designitwo wega muno, ukaingira murango-ini ugoka living room wakirikia kurira television time ya kule yakinya dining area na kitchen iko hapa. So wacha tuangalie bedrooms venye ziko. Ni nyumba very spacious, ni yakitwo wega. Haha twina sink ni weno no wakimiona, ino ni ya mai ma kioro giki. Haha twina kioro na kioro giki ri murona haha ri ni kia bedroom ino. This is a bedroom na ni bedroom nene muno. Ino no iganire ule wa 6x6, si ndio? Hii bedroom ni kubwa sana, inaweza toshea 6x6 na ina wardrobe shayo haha nicio cinuona. Na hena bedroom ingi haha, na ni weno no nayo no nene teo no nayo no iganire uriri wa 6x6 na wardrobe shayo nicio ici gwiciria no waciona. Ndio hizi ni kubwa vizuri, unaweka nguo zako vizuri huku, uiga tuko twaku haha wega. Na bedroom ino wacha tuonyeshe vizuri hiyo bedroom na hii marashi ya kioro giki. Uguo uma haha living room immediately ugoka kwina bedroom ino na kwina bedroom ino kwina kioro giki. So tukitoka hapa master bedroom sasa iko hapa. Master bedroom ni weno na murango ndirakiona wi chonjo kabisa. Nyumba ino by the way ni thondeketwo wega, ibangitwo wega muno. This is the master bedroom. Na master bedroom it is in suit. Odo no wakiona kioro kiayo ni kio giki na ni very ni kinene few kioro na bafu. Ndona kwenda space njega few. Space ni kubwa kabisa. Tugoka bedroom, ndio no bedroom nayo ni nene pio. Hii bedroom ni kubwa kabisa. Unaona hii space, this is a very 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 big space. Ati ona ungikorwo wina mwana no wone handu ha kuiga ga coat ka mwana na ona wardrobe cia kuonirona kwanza ici ni na gukira iringi na ni cigithondeketwo na mbao njega, very strong. So that's all about master bedroom. Na nona ni wikirirwo matawa mabata muno guko ko bedroom, umewekewa lighting poa sana. So that's all about this house. It is a 3-bedroom house na ina rooftop. Ndenda thiĩ ni rooftop uria kuhana. So come with me. Reke ngutware rooftop uria kuhana. Come with me.
no akiona ndakwira space guku nja ni kwega ni kunene na wina ciana ni cikuhota guthakira haha wega na tutanathie rooftop haha twina no tumite thito ino ni thito nene muno ungiiga indo ciaku ciothe na riu no ukiambata rooftop haha hena ka gate ni wikirirwo ka gate so kuja ni kuonyesha venye rooftop inakaa. This is the rooftop. Ketoba te ukutuonera kuhana na ona tutanathie muno ri ino aramu haha so security iko sawa si umeona. So ino niyo rooftop ya nyumba ino. Rooftop nini na muno guku guo gwa kwanika nguo wenda kwanika nguo guku gwi sawa na no wakiona haha hena itangi ria mai no amonia mai guku ni kwa wingi piu uguo ni nyumba njega muno nyumba ithondeketwo wega na ni nyumba njeru chua nyumba itari ikarwo ni mundu a brand new house na ndakwira ni nyumba ya bedroom ithatu na nyumba ino in a gated community area gwiciria nginya ni urona neighboring ni urona neighbor so wi karibu sana agikorwo ni gukorwo wi interested na nyumba ino na nyumba ino ndigukwenderia goro ngukwenderia thogora wa ciringi milioni 6 na ngiri 700 that is 6.7 bei ya gute bei iko chini sana very affordable na wakirora uria nyumba iyo yakitwo ni urona ni very affordable so uko karibu sana nigetha ukigwatire kamucie gaka na ndakwira nyumba ino yakitwo kiaini kia 40 by 80 uguo ni space nene muno na ndakwira imatangi so uko karibu sana na ukihura namba itu ya thimu 0724 333 313 for more information 0724 333 313 karibu sana thank you. Na riu ndina ndeto njega ndakurehera ciati ndina nyumba ingi ndirenda gukwenderia na riu nyumba ire ndirakurehera muthenya wa umuthi imwe na wa Kenyatta Road Thika Road na harieri ni mwena uyu twitaga wa guthie Gatundu kana mwena uyu wa Uhuru na estate area nyumba eno iri kana estate ni iri itagwo Maram kana Murema kuma Thika Super Highway ni kilomita 5 just 5 kilometers umite na mwena wa Thika Road uguthie kilomita 5 then ukinye estate ni yo itagwo Maram kana center ni yo itagwo Maram on your left ni ukuona gate yandikitwo Murema Estate kuma hau gate ni yo ukuingira just 500 meters o mita 500 na riu ukatuingire niguo kuonie nyumba ino uri hana wa mbere no wakiona uri ina gate ya bata gate ino ni ya go slide ndigutinda ngihingurania yothe no ni ya go slide hena gaka ga kuingirira na ndakiingira guku thiinie ngwiciria ni werorera guku kona ino niyo twitaga parking kana ground floor haha hena parking no haiganire ngari ta 5 haha no haiganire ngari ta 5 no itana kiamba guthie na kumuno reke nyambe nguonie haha hena gathitoke haha gathito ga corona haha ri ungienda kuiga tuindo twaku haha no wige ungienda kuiga gas haria hena pipe ikiritwo ya gas yumite haha igathie nginya kitchen na hena to shelf uguo haha no wige indo ciaku ungienda kuiga indo ciaku nyumba ino ndakwira ni njeru pio ndirira ikorwo ni mundu ni urona nginya mafundi matire mareheri indo imwe ciao uguo ni nyumba njeru pio tuoka haha uguo haha hena kindu gitagwo biodigester uguo waste product yaku ni kuona ni sorted haha hena biodigester tugacoka tugoka haha uguo haha hena itangi ringihota kuhold lita 20 itangi ringihota kuhold lita 20 cia mai so hapa maji ni kwa wingi tutanambata kuri iguru ri haha hena kindu twita DSQ na niko gaka ndirenda kuingira ngingira haka DSQ haha hena hawe gugiakiria thitima haha hena kioro na bafu nona nginya kwina shower na nona nyumba ino ni njeru biu nginya maratathi matire mararutwo ma mirango tugacoka tukaingira ka DSQ gaka uguo gaka rungi ikorwo wina muruti wa wira kana mundu wa gukororagira gate haria no akirarage guku murango uyu urona haha riu uyu niguo main door na murango uyu nduri hingagwo na gacuhi ga corona haha ni urekirwo kindu twitaga biometric lock ni gwikirwo haha na yego kuiguru ni gukuonia biometric lock kuga ati no hingure na fingerprint no hingure na kadi na no hingure na shafi nyambe ngumenyithia ati grill ya ciothe cithondekete nyumba ino ni powder coated kiate ni kuhako ciakitwo rangi riu ndirenda twambate guku iguru na ici nicio stairs cia kwambata guku iguru
stairs ici ni urona ni mbao na ni mbao iria twitaga mahogany ici ni mahogany na ni wikirirwo lighting ya kwambata guku iguru guku mbao-ini ici na ni wakiona grill ici nicio ndakwira ati ni powder coated ngwiciria ni urona nginya cia dirisha ti kuhakwo cihakitwo rangi na dirisha ici ni sliding windows na gicicio giki kana ngirathi ino wario wakio kana thickness yakio ni 8 mm na riu tuma haha stairs-ini riu ni twambata stairs riu ndirenda kuingira haha na ndaingira haha ndirenda kuingira sitting room tugagiuka riu tukaingira sitting room ni weno gwiciria ni mwamiona ndamwira nyumba ino ni njeru piu na ni murona gutiri kuraikarwo ni mundu ona hanini na haha gwiciria no wona ni ndambata handu ino ni area ya dining. This is dining no unaona venye ni spacious na ni kubwa zaidi na haha dining ile haha no wakiona twina sink. Kuna sink juu hapa unaona kuna maji huku nimekuambia ni kwa wingi. So this is the kitchen now. Na ni open kitchen. Na ndoige muno ni marenda design ino ya open kitchen. Na ngũririkanie ati floor ino urona guku ici ni laminates all the way from Malaysia. So ni indo cia very high quality. Na ndu twakingira guku kitchen wa mbere haha hena handu ha kuiga fridge na ni space nene muno ati gutire size ya fridge tangiganira guku nacio cabinets icio rakiona ni cithondeketwo na mbao cia gikiro kia iguru muno kuma tinsel nio mendagia board cia gikiro kia iguru muno nacio accessories icio urona guku onacio no cia gikiro kia iguru tondu ciguritwo kuma Pidge Bison. Na sasa tukitoka from kitchen tunaingia dining. Sasa tunataka tupande huku juu. Ngwirire nyumba ino ina floor cigana. This is the kwina ground floor, twina floor ino, twina floor igi haha iguru na twinege na twina rooftop. So tunataka twende hapa kwanza ni kuonyeshe kitu yenye iko huku. Tukitoka kitchen haha hena gathito ungienda kuiga indo ciaku no wige haha gathito gaka na haha hena bedroom. Hihi bedroom ya mwana kana mugeni ugikorwo ina mugeni na ukitoka kwa bedroom immediately haha hena kioro na bafu cia bedroom yo ci haha. Hapa kuna sink nimeonyeshana hiyo sink. Now from there tunapanda huku juu. Come with me na nirakiona ngwirire stairs ici bao ni mahogany na ni wekirirwo lighting. Tuoka second floor twakinya haha twakia thitima ici haha hena bedroom igi. This is another bedroom. Now bedroom ina balcony yayo. Na haha hena kioro kia bedroom iyo nikio giki. Can you see it over here? Na kihana ota kiu kigi hau thi kiugo kuonetie. Na haha hena sinki. Then sasa immediately tukitoka hapa twaingira haha uguo. Producer, now here we have another bedroom, a very big one, and then now the master bedroom. So hatuna bedroom ingine nene muno ndrona ni bedroom nene ndakwira board ici ni cirekiro kiiguru muno cirona cithondekete guku. So kuja tuingie hapa bedroom, master bedroom. Sasa ndio watu waione vizuri. This is the master bedroom. Na nirakiona ule nene by the way, very big, very spacious Haya, this is the wardrobe na kana tuciite shelves guku no ukiiga indo ciaku irio ngienda kuiga kuo korwo ni indo irio ngienda kuiga kuu ndigugutara kirio kuiga kuu. Then immediately ukitoka hapo unakuja unaingia sasa kwa mwishire nirakiona hiki ni kioro. Yes, na haha uguo hena bafu. Haha hena bafu na ikiritwo shower ya gikiro kia iguru muno by the way. Si unaona hiyo shower venye iko sawa. Yo no thondekirwo na icio no hingio guo wakirikia gwithamba ukahingura. That is the shower. Haha naho hena space ungienda gwikira bathtub na ni wikirwo wiring na indo ciothe. So ukitaka kuweka bathtub utaweka hapa hivi, umeachiwa space mzuri sana. Haha naho hena shelf ukikienda kuiga indo ciaku iria ungienda kuiga ta iratu no wige hau. Na hena shelf ige. Haha naho hena closet. Haha ukikienda kuiga tuindo twaku twa office, to files, kila kitu to kirea to checkbook twaku no iya uguo. Wacoka ukahinga haha araikaraga heha hinge. Then now tunaenda kwa balcony ya master bedroom. Wagiukira umorire no ukagioka hingura haha ukenogora
ugoka gakiingira haha nä rakiona balcony yo nene muno balcony yo nene pio now that's all about the master bedroom. Very spacious, very spacious. Now tuma master bedroom nä waririkana tumire kuria thi kuria kwa living room na dining na kitchen tuka haha iguru ha bedrooms riu ndenda tuthi haha iguru guonie na kuone kigikuo so ukuje huku haha no waririkana kurita ni bedroom ingi ikuo so tunapanda stairs zingine na ndio na show the wekirwo lighting. Yes, this is the mahogany na naona wekirwo grilo cia hinya riu ri twoka guku iguru ri haha hena room reke tuone ni kigi guku riu haha naho kindu kiria thondekeirwo twina kindu kiria twitaga study room. This is the study room na ni githondekeirwo shelf haha uguo na tuma hau he study room twoka haha he karumu kangi mwende aranjirire onako gaka ni kwenda gwatua study room no gagikorwo ge kanini uguo karumu gaka wina ka extra room uria ungienda gwika nako tuma hau so tumepanda stairs tumeingia study room sasa nataka tuingie hapa tufungue hii mlango wahingura mlango uyu uguo haha woka haha hena kindu twitaga laundry area wenda kuhura nguo na ndona ni room nene pio na ni urakiona roof nyiria wekirwo ati ona ungiumagara uthie wikare kundu ta wiki utige nguo ciaku haha citikaurĩrwo na nĩcikũma so kutoka hapo sasa tunaingia rooftop tunafungua mlango ingine hapa ya kuingia rooftop. This is now the rooftop eno rĩu nĩyo rooftop na kũrĩa igũrũ nĩũrona kwĩna matangi ũrona kũrĩa igũrũ itangi rĩrĩ rĩmwe no rĩhote kũhold lita 5,000 cia maĩ rĩrĩa rĩngĩ narĩo rĩna lita 1,000 tondũ nĩ wĩkĩirwo wiring nginya ya solar. And that's all about this house. No wakiona ni nyumba yakitwo wega nega kuona gikiro kia iguru wiring ciothe ni wikirwo wiring cia internet wiring cia alamu wiring cia solar wiring cia CCTV kila kitu imefanywa vizuri na ndakwira wire iria cithondekete guku kana iria ciikitwo guku ni cia kuma East African Cable na riu twina kiremithia kana kigiria oro giothe uge ati ndikora nyumba yo tondu kugutirira neighbors aya niwe ta wirorere itura kwagira wihorereire guku na nyumba eno ri ndirakwenderia goro ndirakwenderia o ciringi milioni 13 13 million peke yake na ngwiciria warora nyumba iyo actually on a value yake ukagweka value ya nyumba eno it is more than 13 million tondu ni nyumba thondeketwo na indo cia gikiro kia iguru. Kama uko diaspora piga hii simu 0724333313. Kama uko hapa Kenya tumia hiyo namba tu uke gukuguonie muciini guoyo title eho tondu ina ready title deed ino tia certificate ni title na guku security ni tight hapa security ni tight so feel free to call that number na wakihura namba iyo woka wona nyumba umione wega ngurehe site visit umione wega tucoke nguonithanie na mwene muthogorane na ndaikwira bei. Feel free to do that. So thank you.